Alright, muthikĩrĩria, ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Kĩario wa Prestige, na ĩno nĩ tabarĩra ya ũigithia wa ng'ũndũ, na twĩna mũthuri mũrata witũ ũrĩa ũkaga agatũthomithia ũhoro wa ũigithia, CEO wa Provision Land and Properties Limited, Bwana Steve Ndung'u, na e mĩtambo-inĩ kuma kũrĩa obici-inĩ ciao cia Claiborne Towers kũrĩa mũciĩ wa Thika, na ndĩrenda kũmũnyita ũgeni nĩguo oke tũtuĩke wa kwaranĩria nake. Na ndĩrenda kũmũnyita ũgeni nĩguo. Haya, right, right, right. CEO, ndiũĩ kana nĩ ũranjigua? Ĩĩ, nĩ ndĩrakũigua wega mũno. Nĩ ũranjigua? Ĩĩ, wega mũno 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 mũno. Rĩu ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya ũigithia wa ng'ũndũ, ũgĩtwĩre nĩwe ũ. Wiki icio igĩrĩ twagwetha na tũtina kuona nga mĩhang'o nĩ ĩraingĩhire. Ha ũkorwo he mũndũ rĩngĩ ũrakuona rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ, koguo ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ũkĩmere who is Steve Ndung'u na akoragwo kũnekaga atĩa. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ na nĩgetha nyambe ngũgeithie we mwĩroreri witũ wa Pacific Wave TV. Nyambe ngwĩre marĩtwa makwa, njĩtagwo Stephen Ndung'u wa Njoroge, na ndĩrakwarĩria ndĩ bũrũri witũ wa Kenya, bũrũri Ngai atũrathimĩte na bũrũri twĩna thayũ mũingĩ mũno kwa mahinda maya, na twĩra Ngai nĩ thengiũ. Na Stephen Ndung'u nĩ Managing Director wa kambuni ĩtagwo Provision Land and Properties Limited, na wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthomithia andũ ũhoro wa ũrĩa mangĩhota kwĩgĩra mĩgũnda na njĩra yagĩrĩire, na ũrĩa mangĩhota kwĩgĩra mĩgũnda genuine na megĩre na legit title deed iria ciagĩrĩire. And still nĩ tũgĩaga na ũhoro wĩgiĩ, bado nĩ tũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ kwenderia andũ mĩgũnda. Na no mũririkane kwĩ hingo ngĩrĩga haha na ngĩaria ũhoro wĩgiĩ, na ngwĩciria ũhoro ũcio no mũrikĩru, no tũrĩthiĩ na mbere na kũwaria, makinya marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinya hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kwĩgĩra na ng'ũndũ kana ũrenda kwĩgĩra na mũgũnda. Na nĩ ndaririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo due diligence, kana ũhoro wĩgiĩ gwĩka ũthuthuria mũiganu wa kambuni ĩrĩa ũragũrĩra mũgũnda kana mũndũ ũragũrĩra mũgũnda, na kũmenya kana title ĩrĩa ũranengerwo nĩ mũndũ ũcio kana nĩ title fake kana nĩ original. Na koguo nĩkĩo twĩho thĩinĩ wa kambuni ya Provision, na nĩkĩo niĩ as a Steve Ndung'u, Managing Director wa Provision, nĩkĩo ndĩho, nĩgetha tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria, tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ gũthomithania, na rĩu ningĩ tũcoke ningĩ tũmũteithĩrĩrie o ithuĩ enyewe kũmwenderia mĩgũnda ĩrĩa yagĩrĩire, na mĩgũnda tũramenya nĩ twĩkĩte due diligence kana ũthuthuria mũiganu, ĩrĩa tũkoragwo twĩna ũira mũiganu atĩ mĩgũnda itũ ya Provision gũtirĩ mũndũ tũrĩ twenderia mũgũnda ũkagĩa na thĩna kana ũkagĩa na cira, tondũ nĩ twambaga gwĩka ũthuthuria mũiganu. Koguo nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na nĩgetha tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria, tũgĩe na ũhoro wa gũthikanĩrĩria, na still ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũria, nĩ tũho nĩgetha hote gũgũcokeria ciũria ciaku na hote gũgũthomithia maũndũ maigana ũna, na nĩgetha tabarĩra ĩno tũkĩhote gũtwarana twĩ hamwe. Koguo karibu sana we ũratwĩrorera, we ũratũthikĩrĩria, nĩgetha tũhote ũhoro wĩgiĩ ũgũri na ũigithia wa ng'ũndũ thĩinĩ na ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Steve, Steve, nĩ wagweta ũhoro wa makinya marĩa mũndũ agĩrĩirwo kũrora ũtanagũra ng'ũndũ. Ndiũ kana no wambe woe mweke ũyũ ũtũgererie makinya mau o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ as a hiccup, nĩguo tũcoke ũgĩtwĩre bata wa wũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya and not in the other in any other investment, but specifically bata wa kũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda. No reke wambe ũtũhe hiccup, wĩke hiccup, ũtũririkanie makinya mau watwĩrire na ihenya, nĩguo tũcoke tũingĩrĩre tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa ũigithia wa mĩgũnda, kĩndũ kĩa mbere, ingĩraga Ũhoro wa mũndũ ũigithia wa mĩgũnda. Ũtanagũra mũgũnda amba ũmenye ũrenda mũgũnda wa kĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa mbere twambaga tũkera mũndũ amba ũmenye ũrenda kũgũra mũgũnda wa kĩ, na kuma hau rĩu nĩ tũrĩ na makinya marĩa tugaga ũbatiĩ gũkinya rĩrĩa ũragũra mũgũnda. Wambe ũmenye ũrenda mũgũnda wa kĩ, and number two, mũndũ ũcio ũrakwenderia mũgũnda kana kambuni ĩyo ĩrakwenderia mũgũnda, ũmenye mũndũ ũcio nĩwe mwene mũgũnda kana kambuni ĩyo ĩrakwenderia mũgũnda kana mũgũnda ũcio nĩ wao. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũmenye niĩ ndĩrakwenderia mũgũnda nĩ wakwa rĩ, kana kambuni ĩno ĩrakwenderia mũgũnda mũgũnda ũcio nĩ wao rĩ, no nginya wakorwo njĩtagwo Steven Ndung'u, ngorwo ndĩna title deed ĩretwo Steven Ndung'u. Wakorwo nĩ kambuni ya Provision Land and Property ĩrakwenderia mũgũnda, ngorwo ndĩna title deed yandĩkĩtwo Provision Land and Properties Limited. Nĩkĩ gĩgũtũma ũmenye niĩ ndĩrakwenderia mũgũnda ũcio na title ndĩrakũnengere nĩ yakwa? Kĩndũ kĩmwe ngwĩka, ngũkũnengere title deed, njoke ngũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo kĩbandĩ kana ID yakwa ya photocopy ya ID yakwa ya kĩbandĩ, nĩgetha wone marĩtwa maya na namba ici cia kĩbandĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ID yakwa kana nĩcio ci thĩinĩ wa title ĩrĩa wanengere. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno na ũndũ wa goro mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twĩraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wanengerwo title kana photocopy ya title, nĩ mũndũ nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo search. Na search ĩyo ĩkoragwo ĩkĩonania atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio kana weka kwa registrar ya mĩgũnda, mũgũnda ũcio search weka nĩ kuma marĩtwa mau me title-inĩ nĩmo kũrĩa kwa mĩgũnda. Tondũ ĩngĩkorwo title ĩyo nĩ fake kana title ĩyo ti original, ndĩngiuma kũrĩa kwa mĩgũnda, tondũ yaima ĩumaga na original mwene ũrĩa wĩna mũgũnda ũcio na title ĩyo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wanengere search ya mũgũnda ndathiĩ ndeka search, nĩ kuma na marĩtwa makwa kana nĩ kuma na marĩtwa ma kambuni, noguo nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wakwa, na koguo rĩu nĩ kuga atĩ no twanjĩrĩrie rũgendo rwa kwanjia ũhoro wĩgiĩ kwendanĩria. Na still itanaingĩria ikinya rĩu rĩngĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega rĩu ningĩ kwĩna andũ mendaga gwĩka due diligence ningĩ ĩngĩ ndikĩru mũno, na nĩ ndaririe ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo green card. Na ngĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ aingĩ matiũĩ ũhoro, tũngiuga green card andũ aingĩ nĩ meciria ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ America tu, no nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo green card thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda. Na green card ĩkoragwo thĩinĩ wa iratathi rĩa manila paper, rĩkoragwo rĩ rĩa green bado, na rĩkoragwo kũrĩa kwa registry ya mĩgũnda, na rĩonanagia history ya mũgũnda ũcio kuma mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere ũrĩa waheirwo mũgũnda ũcio nĩ thirikari, na andũ arĩa othe magũrĩte mũgũnda ũcio, kana nĩ ũrĩ wakorwo wĩna thirĩ, kana kwĩ mũndũ woya bengi rũni na mũgũnda ũcio. Yonanagia history ya mũgũnda ũcio nginya ĩgagũkinyĩra he mũndũ ũrĩa rĩu thaa ici wĩna mũgũnda ũcio. Ĩyo ĩkoragwo ĩ ũthuthuria ũngĩ mũrikĩru mũno andũ aingĩ matoĩ, na ũcio ngwĩciria nĩ ũndũ ũmwe ithuĩ twĩ kambuni ya Provision tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno, tondũ ithuĩ nĩ tũthiaga deep tondũ nĩtwamenya andũ aingĩ matihotaga gwĩka due diligence kana ũthuthuria wa mũthemba ũcio, tondũ andũ aingĩ matiũĩ. Na ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke twĩ kambuni ya Provision nĩgetha tũkorwo twĩ mwena-inĩ wa gũkorwo on a safe side igũrũ rĩa customer witũ. Ũndũ ũcio ũngĩ tugaga wakinya hau rĩu ugaga ũthiĩ ũkonio mũgũnda kũrĩa ũrĩ. Wathiĩ wonio mũgũnda, ũgakĩonio mũgũnda harĩa ũrĩ, na kũngĩhotekeka angĩkorwo kwĩna neighbors kana kwĩna cibũ wa itũra rĩu, ũkĩenda kũmenya neighbors arĩa me itũra-inĩ rĩu, ũkorĩria cibũ wa itũra rĩu, agakwĩra kana mũgũnda ũcio nĩ aũĩ, agakwĩra mũgũnda ũcio nĩ waũ, ũgeka maũndũ ma mũthemba ũcio, ũthuthuria ũcio wothe. Then after that nĩ tugaga atĩ ũtanagũra mũgũnda ũcio, menya mũthuri ũcio ũrakwenderia kana mũtumia ũcio ũrakwenderia kana ena family, tondũ nĩ wega rĩu ningĩ ũkĩenda kũmenya atĩrĩ, family ya mũthuri ũcio kana ya family ya mũtumia ũcio rĩ na ciana ciake rĩ, nĩ maiguithanĩirie ũhoro wĩgiĩ kwendia mũgũnda ũyũ. Tondũ rĩngĩ andũ nĩ mathiaga kũgũra mũgũnda, gakorwo nĩ ndĩrakwenderia mũgũnda, no rĩu ũgacoka ũgakorwo o hĩndĩ tũrarĩha na nĩtwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, mũgũnda ũcio ũgacoka ũkaigua gwakinya nĩ hĩndĩ ya transfer, ndũngĩkĩka transfer tondũ mũthuri wa mũtumia ũcio kana mũtumia wa mũthuri ũcio kana ciana ciake nĩ ciathire cigĩkĩra caution kũrĩa kwa registry kana kũrĩa igoti, na gũtuĩka mũgũnda ũcio ndũngĩhota kwendio. Mau nĩmo maũndũ marĩa twĩraga mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthuthuria na njĩra nene mũno na njĩra ya magegania. Then after that mũgũnda nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo mutation. Mutation nĩ ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩonania mũgũnda ũcio ũgaĩtwo atĩa. Tondũ nĩ hĩndĩ wamenya mũgũnda ũcio ũrĩa ũgaĩtwo, nĩ ũhotaga kũmenya atĩ mũgũnda wakwa namba cigana ũna nĩ mũgũnda ũyũ. Tondũ rĩngĩ wanaigua andũ atĩ nĩ thire kũgũra mũgũnda no ndakora hĩndĩ na ngĩthiĩ mũgũnda ũcio wakwa nĩ mwake. Na rĩngĩ wathiĩ gũthuthuria wakwa atĩ mũgũnda ũcio rĩngĩ wakĩtwo waku nĩ next, no mũndũ ũrĩa wakire akĩgũra mũgũnda ũcio next okire agĩciria title yake kana namba yake nĩ kĩa gĩaku, tuĩka nĩ agĩaka. Nĩkĩo twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mutation, nĩgetha tondũ mutation yonanagia ũthuthuria kana yonanagia ũgai wa mũgũnda ũcio ũragũra ũrĩa ũgayanĩtio. Koguo mau nĩ makinya mamwe njugaga okay, nĩ maingĩ na nĩ ma thĩinĩ mũno, na ngwĩciria next time nĩ ngwĩciria korwo no tũgĩe na topic ĩngĩ no nĩngetha nginya twarĩrĩrie ũthuthuria ũcio makĩria wa makinya macio ũbatiĩ gũkinya na njĩra ndikĩru, na tũcoke tũmenye document iria cia bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda. Iria Na njĩra ũbatiĩ ndikĩru, kũiga. na tũcoke tũmenye document iria cia bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda. Na njĩra ndikĩru, na tũcoke tũmenye document iria cia bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda. Na njĩra ndikĩru, na tũcoke tũmenye document iria cia bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda. Na njĩra ndikĩru, na tũcoke tũmenye document Okay, okay, Mr. Dongo, Mr. Dongo. Ũcio ũragũra ndũrĩ na any dispute kana ndũrĩ na ngũrani o ciothe na family kana andũ arĩa marakwenderia mũgũnda. Ũngĩka maũndũ macio mothe ũcoke ũgerere the right process nginya ya wakiri, niĩ no ngũkwĩra na no ngwĩrĩre ũira wa ma atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka nĩ wate mbeca ciaku hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda. Mĩtambo nĩ ĩhagũkaga rĩmwe. Yeah. Rĩu Mr. Ndung'u rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa bata wa ũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda, especially Nĩguo, nĩguo. thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu ndĩrenda gũkũnyita ũgeni, you flow with us, na twagĩa kĩũria nĩ tũgũkũria because we want to learn about it. Koguo mweke nĩ waku ũtũthomithie ũhoro ũcio. Thank you very much. Nĩgetha rĩu tũingĩre thĩinĩ wa topic ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ bata wa ũigithia wa mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na no nyende njoke njĩkĩre atĩ ona to bũrũri wa Kenya, tondũ research ĩrĩa ĩkĩtwo nene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtuĩkaga atĩ andũ arĩa atongu mũno na andũ arĩa matheremete mũno thĩinĩ wa thĩ, na to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, in the whole world, thĩinĩ wa thĩ yothe, kana nĩ kũu America mũrĩ, kana nĩ China, kana nĩ UK, kana nĩ Canada, nĩ andũ arĩa metĩkagĩra kũ-invest thĩinĩ wa real estate. Na ndiũĩ kana no wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga andũ manjia gũtherema, andũ manjia kũgĩa igweta, andũ manjia kũgĩa na powers, mũndũ wothe ateng'agĩra kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo investment ya thĩinĩ wa real estate kana kũgĩa na ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda gũkora atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma, nĩkĩ gĩtũmaga wone andũ othe magĩteng'era thĩinĩ wa real estate, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ona angĩciarwo thĩinĩ wa family ĩna mĩgũnda mĩnene ta ũrĩa tũronire nginya mũthamaki wa bũrũri ũrĩa ũrarĩ kuo mena mĩgũnda mĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ũkaigua ona atuĩka mũthamaki arathire na mbere na kũgũra mĩgũnda. Mau nĩmo maũndũ marĩa ũmũthĩ tũgũthoma, na nĩgetha ũmenye we hau ũrĩ bata wa kũgũra mũgũnda kana bata wa kũigithia mbeca ciaku thĩinĩ wa tĩri kana thĩinĩ wa mĩgũnda. Nyambe njuge ũndũ wa mbere, owning a piece of land nĩ kũheaga kĩndũ gĩtagwo the peace of mind, kana ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na mũgũnda kana na piece ya mũgũnda kana gĩcunjĩ kĩa mũgũnda. Number one, nĩ gĩkũheaga kĩndũ gĩtagwo the peace of mind kana thayũ wa meciria. Nĩkĩ kĩngĩtũma njuge ũguo? Mũgũnda ti ta biacara ici ingĩ wonaga tũkĩruta, tondũ mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa wagũra mũgũnda ndũhana tarĩ biacara ya kũiga mũkawa, na ndĩhana tarĩ biacara ya kwendia nguo, na ndĩhana tarĩ biacara ya kũiga nduka wendagie irio. Hĩndĩ ĩrĩa wagũra mũgũnda, kĩrĩa kĩratũma atĩ nĩ kũheaga a peace of mind nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa waiga biacara ici ingĩ cia tũrutaga, ũkoraga atĩ biacara ĩyo sometimes rĩngĩ nĩ ĩreta stock, nĩ ĩrabatara rĩngĩ watchman, Rĩngĩ nĩ ũrabatara insurance tondũ mwaki no ũke ũtukũ na ĩhĩe. Nĩ ĩrabatara ũgitĩri wa mĩthemba mĩingĩ tondũ no gũke mũici oke atue biacara ĩyo kana nduka ĩyo amĩiye. No ũruge mandathi na cai, andũ mũthenya ũcio magome marege gũka kũrĩa mandathi maku na mage gũka kũnyua cai waku, na koguo ũgakorwo atĩ biacara ĩyo no ĩhagũke ndagĩka o yothe. Koguo ũikaraga ũkĩmakaga tondũ ndũramenya rũciũ ũrĩa gũgaikara. But hĩndĩ ĩrĩa wa invest thĩinĩ wa mũgũnda, woya mbia ciaku ciringi ngiri ciaku 200, 500 kana mirioni, wathi wa invest thĩinĩ wa mũgũnda, kĩrĩa kĩratũma njuge atĩ nĩ ĩkũheaga kĩndũ gĩtagwo the peace of mind, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩrĩa wagũra, ona ndũrabatara gũkorwo ũgĩciria ũndũ ũngĩ ũhoro waguo, tondũ mũgũnda ũcio wathi wagũra, ndwĩciragia atĩ mũgũnda, kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ kĩ? Nĩ gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio ndũkoragwo ũgĩkũthumbũra rĩngĩ, tondũ already wathi waũgũra, mũgũnda ũcio ndũngĩhĩa ũtukũ, atĩ ũkore mũgũnda waku nĩ ũhĩire ũtukũ. Aca. Mũgũnda ũcio rĩ, ti cai atĩ andũ nĩ mekwaga kũgũra atĩ ũmũthĩ nĩ kwarire, atĩ hwainĩ cai ũcio nĩ ũkũira atĩ nĩ hathara. Aca. Mũgũnda ũcio ti nguo atĩ andũ nĩ maregire gũka kũgũra nguo ciaku cianjia gũtuĩka dead stock. Aca. Koguo ũkoragwo in a peace of mind atĩ mũgũnda ũcio wathi wa invest mbeca ciaku thĩinĩ wa tĩri, kuma ndagĩka ĩyo gũthiĩ na mbere, mũgũnda ũcio wanjagia gũkũra, wanjagia gũkũra day by day. Na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, ĩkũheaga peace of mind tondũ rĩrĩ, ti kũte wate mbeca ciaku, wa invest wacoka wathiĩ wahurũka. Na wega wa mũgũnda nĩ ũyũ, atĩ ona ũngĩgũra mũgũnda ũcoke ũkorwo ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ gwaka either nĩ ploti kana nĩ gũthiĩ gwaka either nĩ nyũmba yaku ya gũikara, ona ũngĩaga mbeca mahinda macio ma gũthiĩ kũrĩma, either kũrĩma nĩ mbembe kana nĩ mboga kana nĩ kũrĩha nĩ kũrĩma ũrĩmi wa ng'ombe kana wa ngũkũ kana kĩ, ona ũngĩaga gwĩka maũndũ macio mothe, as long as nĩ wagũra mũgũnda na nĩ wagĩa na title yaku na mũgũnda ũcio nĩ wa own atĩ nĩ mũgũnda waku, mũgũnda ũcio kuma ndagĩka ĩyo wagũra na wetania na rĩtwa rĩaku, mũgũnda ũcio wanjagia gũgũciarĩra kuma ndagĩka ĩyo, tondũ mũgũnda ũthiaga wanjagia kũ add value kuma mũthenya ũcio wa kũgũra, either kana nĩ wa invest, either kana nĩ wa ũhanda, either kana nĩ waka nyũmba, either kana nĩ weka ũndũ ũngĩ, as long as nĩ wagĩa mũgũnda ũcio, ona kana ndũnaũiriga nginya na kĩ, mũgũnda ũcio kuma mũthenya ũcio wanjagia kũ add value hau hau. Na nĩkĩo uga atĩ rũciũ ũngĩcia kwendia mũgũnda ũcio, onokorwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ wawĩkire, mũgũnda ũcio ũkoragwo ũandĩte value. Koguo ũkũheaga a peace of mind na njĩra ĩyo. And number two, tuga atĩrĩrĩ, land is a tangible asset. Ĩkoragwo ĩ kĩndũ tangible, ĩkoragwo ĩ kĩndũ ũngĩhota kuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩakwa. And that is why wenderio mũgũnda nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo title deed, ta ĩno ũrona ngũnyitĩire haha, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na title deed yaku, ũkoragwo wĩtagwo tangible asset, kana nĩ kĩndũ ũngĩhota kũnyita, nĩ kĩndũ gĩaku, nĩ kĩndũ ũngĩciria rũciũ nĩ ũkwenda gũgĩkũrania na mbeca ũkĩendie, nĩ kĩndũ ũngĩtwara bengi ũnengere bengi title ĩyo, makũnengere mbeca, ũmethagĩre mbeca macoke magũcokerie title yaku. That is why tũraiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ wa kũ invest kana wa bata wa kũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda kana thĩinĩ wa ng'ũndũ nĩ atĩ land is a tangible asset. Koguo nĩ kĩndũ ũngiuga nĩkĩo gĩkĩ, nĩ kĩndũ ũngiuga gĩkĩ nĩ gĩakwa, nĩ kĩndũ ũngiuga gĩtanĩtio na niĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ wa bata mũno thĩinĩ wa kũ-invest thĩinĩ wa mĩgũnda. Na nĩkĩo mũigua ndaiga atĩrĩrĩ, ingĩkwĩra atĩa bata wa kũ-invest thĩinĩ wa mĩgũnda, tondũ mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa ũra invest thĩinĩ wa mũgũnda, wa mbere ũkoragwo atĩrĩrĩ, ũgĩaga na a peace of mind. Ndũkoragwo ũkĩmaka hwainĩ nĩ hathara ĩrĩkũ wathiĩ kana nĩ baida ĩrĩkũ wathiĩ. Ndũkoragwo wĩna stress atĩ kana hena andũ mokire kũgũra kana matinoka kũgũra, na still no igua wĩna tangible asset ĩrĩa ũtangiuga atĩrĩrĩ, atĩ hwainĩ mũgũnda wakwa nĩ gwakanire mwaki. Ũmenye ona kũngĩakana mwaki mũgũnda, ona kana nĩ nyũmba ũrakĩte, kana nĩ mabebe nĩ mbembe ũrahandĩte, ona guoka mũndũ aita bataraitha thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, the fact remaining nĩ atĩ, aita petrol thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na amundia kĩrĩa gĩkuo, the fact remaining atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio ndũrĩ handũ ũrucaga value, tondũ mũgũnda ũcio ũrĩ o hau na ndũnathama. Na njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, mũgũnda ndũngĩiywo, as long as mũgũnda nĩ wagũrire na njĩra yagĩrĩire na ũkĩnengerwo title deed, ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũkore atĩ mũgũnda ũcio nĩ woirwo, atĩ wathamio watwarwo Lang'ata na ũrarĩ naguo Thĩka. Mũgũnda ũrĩmainaga ũrĩ oro hau. Macio nĩ maũndũ mamwe ingĩmwĩra bata wa kũ-invest thĩinĩ wa tĩri. And number three, tuga land investment are less competitive, atĩ Ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda ningĩ ũgũteithagia, ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ arĩa twĩ bũrũri wa Kenya, ti ta biacara ĩrĩa ingiuga atĩ ya mũkawa kana ya waru, reke tuge heane mũhiano biacara ya waru, no ngie na mũgũnda na biacara ya waru thoko ya gwitũ, na njũke njige waru kana thiĩ ngũre waru, njũke nyanjie kwendia waru na nyanjie kwendia mboga na nyanya. Na nĩ kũgũra thirĩ hingi ndagũra Nairobi Marigiti kana Gĩthũrai kana o kũrĩa kũngĩ, gũcoke gũke mũndũ ũngĩ nake aikaraga kũndũ gũgwĩtwo Nyandarũa, nena mũgũnda Nyandarũa na arĩmĩte waru na akarĩma mboga na akarĩma indo icio ingĩ ciothe, acoke oke aige biacara ĩyo hakuhĩ na niĩ, acoke athiĩ arute waru wake wothe mũgũnda. Mũndũ ũcio ndangĩhota, ndangĩendia ũrĩa ngwendia tondũ niĩ nĩ ndĩrenda baida, onake nowe kĩrĩa ekĩte aruta indo icio direct mũgũnda wake, no niĩ mũndũ ũcio nĩwe ngũrĩire kana ngũrĩire mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo ĩgakorwo atĩ competitive ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno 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 mũno. But wendia wa mĩgũnda kana ũgũri wa mĩgũnda kana investment thĩinĩ wa mĩgũnda ũkoragwo wĩ igana kwa igana, atĩ wagũra mũgũnda ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũgĩ compete na mũndũ. Na reke ngwĩre kaũndũ kamwe ka bata mũno kĩrĩa gĩtũmaga njĩre andũ ũhoro wa kũ-invest thĩinĩ wa mũgũnda. Ũngĩgũra mũgũnda ũmũthĩ ũyũ, ũke ũgũre mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia rĩngĩ ngiri magana merĩ matatũ mana matano kana harĩa hangĩ ũngĩgũra, hacoke hoke gĩtonga neighbor gĩũke kĩgũre mũgũnda na gĩcoke gĩake building, ona kana nĩ ya gũkomborithia kana kĩanjie gwaka manyũmba manene kana kĩanjie kũ-invest mũgũnda ũcio. In fact reke ngwĩre, mũgũnda waku ti kũ-lose the value nĩ tondũ wa gĩtonga gĩkĩ gĩoka haha kana neighbor ũcio woka haha anjia kũ-develop mũgũnda wake. In fact anjia kũ-develop mũgũnda wake immediately mũgũnda waku wanjagia gũ-shoot, wanjagia kũ-add value. Ti ta biacara atĩ no ngorwo ndĩna gatuka mũndũ ũngĩ oke nake aige supermarket hau kana aige wholesale hau, already meciria makwa maku manjagia kũgĩa na ũhoro ũrĩa ũngĩhinga biacara yaku tondũ ndũngĩhota gũ-compete na mũndũ ũyũ. But mũgũnda hangĩũka neighbor kana gĩtonga gĩũke kĩgũre mũgũnda hau na kĩanjie kũ-develop mũgũnda wake, o ũrĩa develop mũgũnda wake ũguo nĩguo naguo mũgũnda waku wanjagia kũ-develop hau hau. Na nĩkĩo mũigua tũkĩra andũ atĩrĩrĩ, ĩrĩa tũrakwenderia mũgũnda ta rĩu ithuĩ kambuni ya Provision, we make sure tũrakwenderia kũndũ kũrakũra na kũndũ, nĩkĩo gĩtũmaga tuone tũgĩtenangia mĩgũnda nĩgetha handũ hau hagĩe na andũ aingĩ, andũ a mĩthemba mĩingĩ, andũ mekũhota kũ-develop mĩgũnda yao, tondũ o ũrĩa mara develop mĩgũnda yao nĩguo mũgũnda waku naguo ũkoragwo ũkĩ-develop day by day. So ũcio nĩguo bata wa maũndũ mamwe ingĩkwĩra. Number 4, tuga land investment are the best to make money. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Nĩkĩ kĩratũma atĩ nĩyo investment njega mũno ya kũiga mbeca kana ĩngĩgũtongia na ihenya we wĩ kũu ũrathikĩrĩria? No ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ no ũkorwo ũthũkũmaga ndora 15, ndora 20, ndora 30, ndora 40. Mbeca icio ciaku ũngĩenda ciciarane, na ũngĩenda cigũteithie, na ũngĩenda cigagũteithia, the best thing you can do, let me tell you my friend, nĩ ũke ũci invest thĩinĩ wa tĩri. Tondũ tĩri ndaiga atĩ ndũrucagi value, ũandagi value day by day. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wa invest mbeca ciaku thĩinĩ wa tĩri, kana woka ndakwenderia mũgũnda ndĩ kambuni ya Provision, na wamba wariganĩrwo, wa mbere ndũragio atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ anga mbembe ciaku nĩ ũhandire ciarĩo nĩ therũ, ndũramaka atĩ mũgũnda waku no ũke mũthenya ũngĩ ũkore atĩ nĩ ũrutirwo Thĩka anga watwarwo Nyandarũa, ndũramaka atĩ mũgũnda ũcio waku no ũhĩe nĩ mwaki, na mbeca ciaku woka nĩ wa invest thĩinĩ wa mũgũnda na you have a peace of mind. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno nĩ atĩ number 4 ĩyo ndaiga nĩ atĩ mũgũnda ũcio ũngĩbatara tuge mwaka ũyũ ũngĩ kana rũciũ kana mweri ũyũ ũngĩ kana thutha wa mĩaka 5, mũgũnda ũcio ũkoragwo ũgĩkũra day by day, ũkoragwo ũgĩciara mbeca mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Atĩ nĩ ũramenya na wĩna ũma atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio ndagũrire ciringi ngiri magana matano rĩ, after mĩaka 5 rĩ, after mĩaka 10 rĩ, ingĩkenda ciringi mirioni 1, mirioni 2, mirioni 3 rĩ, nĩ ngaciona. Nĩkĩ? Tondũ nda invest thĩinĩ wa mũgũnda. Na ngwĩre kaũndũ kamwe, we mũtwĩroreri nawe ũrathikĩrĩria nawe ũranjĩrorera, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kũ-invest thĩinĩ wa mĩgũnda kana kũ-invest thĩinĩ wa tĩri nĩ ũkoragwo wehereire risk nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tondũ he andũ ndĩrerire na no ngwenda gũkwĩra atĩ investing in land is less risky than stock. Ũhoro wĩgiĩ kũgũra stock ici cia forex exchange. Nĩkĩ? Ta rĩu rora ta bũrũri witũ wa Kenya, kwĩ hingo ndora itũ ĩrarĩ ndora ĩra 67, na ũgakora ĩ ndora ĩ 167, ciringi itũ ĩrarĩ thĩ mũno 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 mũno. No kũrakĩire mũthenya ũmwe tũraigua atĩ ciringi nĩ ya shoot, ndora nĩ yagũa na yoka 137. Kwĩna andũ mararĩ na mbeca maraigĩte thĩinĩ wa forex exchange na thĩinĩ wa money market, na ũrakora mbeca ciao. He mũndũ ndĩrathikĩrĩirie thĩinĩ wa social media akiuga atĩ mũthenya ũcio kana ũtukũ ũcio ũmwe, mbeca iria a-investite thĩinĩ wa money market arucire more than 6 million, more than 6 million, tondũ already ciringi nĩ yacenjia na ndora nĩ yacenjia. But let me tell you, mũgũnda ti kũ-risk. Nĩkĩ? Tondũ mũgũnda either kana ndora nĩ ya hike, either kana ciringi nĩ yagũa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũgũnda waku ndũngĩtuĩka atĩ tondũ ndora ĩ igũrũ atĩ mũgũnda waku atĩ wĩna atĩ wĩ thĩ ũhoro wa mwenderia. Angĩkorwo waũgũrĩte 500,000 no wendia mirioni, ũkawendia o mirioni, tondũ ndũaffectagwo nĩ currency ũrĩa ĩrathiũrũrũka thĩinĩ wa thĩ, ũhoro wa pound, ũhoro wĩgiĩ naira, ũhoro wĩgiĩ ndora, ũhoro wĩgiĩ Kenya shillings, ũhoro wĩgiĩ euro, hapana. That is why njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, the best investment that you can make, angĩkorwo wĩna future, angĩkorwo nĩ ũrenda rũciũ rwaku mĩaka 2, 3, 10, 5, 20 ĩroka, ũgakorwo atĩ mbeca ciaku mirioni 1 nĩ igakorwo ci mirioni 10, invest thĩinĩ wa real estate na ũndũ wa kũgũra mĩgũnda, na ũka make sure mĩgũnda ĩyo ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Namba 5 njugaga buying land can make you rich na ũndũ wa naihenya mũno. Kũrĩ andũ makagũra mĩgũnda, no magũra mĩgũnda ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ e bũrũri wa Qatar, mũndũ e bũrũri wa America, mũndũ e bũrũri wa Britain, mũndũ e bũrũri wa Germany, no ũgakora andũ acio kĩrĩa gĩothe mathũkũmaga mabũrũri macio maragũra makĩinvestaga gũkũ Kenya thĩinĩ wa mĩgũnda, makagũra makĩinvestaga na matira invest, matiragũra, matiraiga, matiraiga ma supermarket, matiraiga ma petrol station, matiraiga mawĩra, no mona mbeca marathiĩ makagũra 50 by 100, makagũra 1 acre, 40 by 80. Ũgakora mũndũ ũcio agĩcoka bũrũri wake wa Kenya ena title makĩria ma 10, ena title makĩria ma 20, ena title makĩria ma 30, tondũ hĩndĩ yothe arĩ bũrũri ũcio, tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmanĩnjĩra biacara nyingĩ gũkũ, amĩkire sure a invest thĩinĩ wa real estate. Mũndũ ũcio ũgwĩkora atĩrĩrĩ, after 10 or 20 years angĩũka, title icio rĩngĩ agũraga mũgũnda 500,000, 200,000, mirioni 1, no mũthenya ũrĩa agoka angĩgeciria gũcokanĩrĩria mirioni 20, no property, no title ciake akanyita na anjie kwendia mĩgũnda ĩyo. Mũgũnda ũcio angĩkorwo agũrĩte 500,000, akawendia mirioni 2, akawendia mirioni 3, tondũ naguo mũgũnda nĩ ũhaikaga, nĩ ũhaicaga kana nĩ ũhambaga thogora na njĩra ya naihenya mũno, na njĩra nene mũno. That's why niĩ no hote kũrũgama haha kana no hote gũka haha nĩgetha njĩre mũthikĩrĩria, we ũrakwĩrorera wĩ bũrũri wa America kana wĩ nja wa bũrũri kũrĩa guothe, tondũ ndamenya nĩ tũrathikĩrĩrio nĩ andũ me Qatar, nĩ tũrathikĩrĩrio nĩ andũ me Dubai, andũ me Germany nĩ maratũthikĩrĩria. Niĩ no hote kwĩra mũndũ na no hote gũkũhingũra meciria ngwĩre atĩrĩrĩ, the best investment you can do for your future, amba ũthike mbeca ciaku thĩinĩ wa tĩri, anjia kũ-invest thĩinĩ wa tĩri. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mĩgũnda ta ĩno ũraigua tũkĩendia ya raithi, anjia kũgũra mĩgũnda ĩno ya raithi. Kwa mũhiano, ta rĩu reke ngwĩre kaũndũ kamwe ka bata mũno gaitũ thĩinĩ wa kambuni ya Provision. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũgũra mũgũnda wa kwenderia client aitũ, we make sure atĩ handũ haha tũrathiĩ kũgũra mũgũnda ũcio, ithuĩ tũtiroraga ũmũthĩ, tũroraga mĩaka 5 rĩ, mĩaka 10, mĩaka 20 rĩ, kũndũ kũu gwakorwo kũhuana atĩa. Ta rĩu thaa ici nĩ mũraigua tũramwarĩria ũhoro wĩgiĩ matu, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ matu. No no wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ CEO wa Provision, nĩkĩ ndonete nĩgetha thiĩ matu? Nĩkĩ gĩkĩ nyonete thĩinĩ wa matu? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma njĩre andũ arĩa me nginya nja wa bũrũri mathiĩ ma invest matu? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩkĩ, ũngĩrora Matu nĩyo nĩyo taũni ĩmwe ya taũni iria irakũra mũno na njĩra nene mũno thĩinĩ wa Machakos County. Na Matu ndĩmwĩraga ĩnyitanĩte na Kiambu, ĩkanyitana na kũndũ gũgwĩtwo Nairobi, ĩkanyitana na kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, ĩkanyitana na kũndũ gũgwĩtwo Kirinyaga, na ĩkanyitana na kũndũ gũgwĩtwo Embu. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe ingĩkwĩra atĩ ĩnyitanĩte na Central Kenya. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ngwĩre ũthiĩ Matu na kĩrĩa kĩratũma twĩre andũ mathiĩ Matu, Matu nĩyo taũni ya kerĩ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Machakos County, na nĩyo taũni ĩrĩa ĩkũrĩte na njĩra ĩrĩa nene mũno. Nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno. Ta rĩu ũguo tũraria nawe thaa ici, ĩ thaa ici rĩu tũraria nawe already kuma Thika nginya Matu town barabara ĩyo nĩ ĩratuo dual carriage, ĩraheirwo 5.4 billion nĩgetha ĩtuo dual carriage. Nĩkĩ kĩratũma, nĩkĩ gĩkĩ thirikari ĩrabanga nĩgetha ĩhe barabara ĩyo 5.4 billion nĩgetha ĩtuĩke dual carriage kuma Thika nginya Matu? Nĩkĩ gĩkĩ marona? Nĩ wega we wĩyũrie, we ũrathikĩrĩria kana wĩ investor, nĩkĩ gĩkĩ thirikari ĩrona kũndũ kũu? Tondũ ũrakora mĩgũnda ya kũu rĩ, nĩ mĩgũnda mĩaraganu, nĩ mĩgũnda ĩtarĩ na irĩma, nĩ mĩgũnda ĩtarĩ na mahiga. Tondũ ndĩrarorire ndĩrona andũ amwe anene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta rĩu he ũmwe hena maigana ũna, mũndũ ũrona mũndũ arathiĩ akagũra eka 100, eka 200, eka 500, na ũgakora mũndũ ũcio e thĩinĩ wa government. Nĩ wega ũkeyũria atĩrĩrĩ, na nĩguo nĩkĩo twĩkaga that due diligence, nĩkĩ mũndũ ũyũ arona thĩinĩ wa Matu? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma barabara ya Matu ĩheo 5.4 billion ĩtuo dual carriage? Kaĩ we ũtangĩ take that opportunity kĩu marona rĩ, ũthiĩ ũ-invest thĩinĩ wa Matu? Ũndũ ũcio ũngĩ wa Matu wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, mĩgũnda ya kũu nĩ mĩgũnda ĩngĩrĩmwo, tondũ mĩgũnda ya kũu ĩkoragwo ĩ red soil. Mĩgũnda ya kũu nĩ kũndũ ũngĩrĩma mbembe, nĩ kũndũ ũngĩrĩma mababaĩ, nĩ kũndũ ũngĩrĩma meroni, nĩ kũndũ ũngĩrĩma ngũkũ, nĩ kũndũ ũngĩrĩma kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, tondũ ona rĩera rĩa kũu nĩ rĩega mũno. So ũgekora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ maraũrĩra Matu tondũ nĩ kũndũ kwĩna environment njega ya gũikara. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũratinangirio mĩgũnda, koguo nĩ ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ marathire Matu na njĩra nene mũno. Thaa ici tũraria nawe, thaa ici tũraria nawe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kaunti ĩrĩa ĩrekire transfer the year 2023, kaunti ya Matu ya Machakos nĩyo ĩrekire transfers iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩgũnda kana thĩinĩ wa title deed. Na yatuĩrio wega ĩronekire ĩragũrirwo kũndũ gũgwĩtwo Kangundo na kũndũ gũgwĩtwo Matu. Nĩkĩ kĩratũma andũ morĩre Matu? Nĩkĩ kĩratũma andũ morĩre kũu? Take that opportunity. Nĩkĩ? Tondũ barabara ĩyo ĩkĩrĩka gũkorwo ĩ dual carriage ĩgĩkinya Matu, kĩa gĩkĩ ũmũthĩ ũyũ, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrakwenderia kĩa mbia cigana? 50 by 100, na nĩ 50 by 100 nĩ mũgũnda mũnene mũno, ĩyo nĩ 1.8, ũragũra 250,000. No nĩ ndĩracua mũndũ na ngamwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa mĩaka 5, 10, 20 ĩroka, kĩa gĩkĩ ũragũra 250,000, tokorwo ũgakĩendia more than a million ona kana mirioni 2. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Tondũ hĩndĩ handũ hagĩa na population nene ya andũ, kana ũguo population ya Matu ĩingĩhĩte, those people mara invest thĩinĩ wa Matu, ũguo mabengi mathiĩte Matu na biacara ciao cigathiĩ Matu, andũ acio makanja magatuĩka aikari a kũu, koguo makanja kũgũra mburoti iria cikuhĩrĩire Matu town. Na mburoti iria makagũra nĩ irĩkũ? Nĩ ici tũramwenderia ũmũthĩ 250,000, nĩcio ũgakorwo ũkĩmenderia mirioni 1, mirioni 2, mirioni 3, nĩcio ũgakorwo ũkĩendia ũrĩa ũkwenda, tondũ gwakorwo kwĩna population nene no mĩgũnda nĩ mĩnini. Thaa ici mĩgũnda no ĩkorwo ĩroneka karĩ mĩnene, no ĩkorwo population yaku ĩgakorwo already mĩgũnda ĩ mĩnini, andũ marĩ aingĩ na mĩgũnda ĩ mĩnini. That's why tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ bata wa ũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũrarĩria mũno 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 makĩria andũ arĩa me diaspora, tondũ east or west tugaga home is the best. Na nĩgetha ndũkanoke mũciĩ wanyu kana mũciĩ kwanyu Kenya ũkore atĩ ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe wa investire, kana ũkore woka wakora wĩna mathĩna maingĩ mũno, invest thĩinĩ wa mũgũnda, invest thĩinĩ wa tĩri, atĩ ona ũngĩgoka mũndũ witũ ĩyo, ona ũngĩgoka wĩcirie rĩu ũrenda gũkorwo wĩ mũndũ ũretwo millionaire, onokorwo ndũgakorwo wĩna dola ciragũkinya gũkorwo wĩ millionaire rĩ, nĩ ũgakorwo wĩna property. worth millions of money iria cigakũhotithia ũhoro wĩgiĩ kũhota kwanjĩrĩria mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa bũrũri waku. So that's why naweza kukwambia kana no hote gũkwĩra na no hote gũgũteithĩrĩria na no hote gũgũtindĩrĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, mũgũnda ndũteaga na mũgũnda ndũrĩ hĩndĩ ũngĩte na mũgũnda ndũrĩ hĩndĩ ũkagũra ũtuĩke atĩ nĩ werira. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe kana gũthuthuria kamwe njĩkĩte haha nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũinvest thĩinĩ wa real estate, na ngwĩre atĩ mĩaka 10 mĩaka 20 ĩroka nda ndũkahota kũmĩgũra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa mbere, teka mathabu ma kũndũ gũgwĩtwo China. China gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ena ũhoti wa kwĩgĩra mũgũnda wake. China no ũgĩe na biacara na wĩke maũndũ manene, no gũtirĩ mũndũ ũngĩheo title China atĩ atuĩke ena mũgũnda wĩtanĩtio na rĩtwa rĩake kana auge haha nĩ hake. Mĩgũnda yothe China ĩkoragwo ĩ ya thirikari. Nĩkĩ? Population ya China ĩ igũrũ mũno, nĩ yaingĩhire mũno atĩ o mũndũ angĩrwo agĩe na gaportion gake nĩ kuga atĩ China andũ manene. And that is why ũgaka nyũmba cia ngoroba magana nĩgetha mone gwa gũikara. No bũrũri wa Kenya rĩ, tũtikinyĩte hau. Ũmũthĩ twĩna mweke mwega mũno o mũndũ kwĩgĩra a piece of land ĩrĩa mũthenya ũmwe mũgũnda ũcio ũragũra 200,000 ũgakorwo wĩ gold. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Teka mathabu ndĩrekire mũthenya ũngĩ. Ndekire mathabu ndĩrona atĩrĩrĩ, in 1999 bũrũri wa Kenya andũ arĩa population ya andũ arĩa census ĩrĩa yekirwo twarĩ andũ mirioni 30.7 acio nĩo marĩ bũrũri wa Kenya in 1999. Twaikara 1999 tũkĩnina mĩaka 10, census ĩngĩ ĩgĩkwo 2009. Andũ matarwo 2009 kuma mirioni 3 mirioni na 700 mokire mirioni 38 na 600,000. Ũguo nĩ kuga atĩa? Andũ arĩa mongererekire thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 10 mongererekire andũ mirioni 7 na 900,000. Mirioni 7 na 900,000. Na bũrũri wa Kenya ndwongereirwo no ũrĩa ũrĩ, no ũrĩa ũkoragwo ũrĩ, no andũ nĩ mongereka 7,000 mirioni 7 na 900,000. Twima 2009 census ĩngĩ ĩrĩrwo 2019 tondũ ĩkagwo after 10 years. 2019 population ya andũ arĩa maratarirwo thĩinĩ wa 2019 marokire 47.6. 47.6. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mirioni 49 600,000. Ũguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa mĩaka kũrongererekire andũ mirioni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ũririkane atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrogokio, ndũrĩ ũratuĩka atĩ nĩ wandandũrwo, ndũrĩ ũratuĩka atĩ nĩ wathio kana wogokerwo nĩ anga na Ethiopia anga na Tanzania atĩ tondũ nĩ bũrũri wa Kenya no ũrĩa ũigana. So tũgeka mathabu 2029 eka census ĩno ĩngĩ, koguo tũkame 57.6 or above, koguo tũgakorwo tũrĩ andũ mirioni gũthiĩ na igũrũ. Na bũrũri wa Kenya ndũrongerereka. Nĩkĩ ũrakora ta ihinda mwareragwo mĩgũnda yanyu mweciririe nĩ mĩnene, no ũmũthĩ ũyũ nĩ mwakũrire mũgĩcoka mũkĩgĩa na ciana nacio nĩ irabatara kũmũgaya, ũgakora tũmĩgũnda tũu nĩ twanyihire. So twĩraga mũndũ invest thĩinĩ wa real estate, ũka ũinvest thĩinĩ wa real estate. Ũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka ĩyo tũratara 2029 rĩ, na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, kũrĩa kuonekaga kaĩ gũtaraikarwo rĩ, ũmũthĩ ũrakora kũihũrĩte andũ. Kamakis kũrĩa andũ maugaga atĩ kwĩna hitianga nĩ gĩthaka rĩ, ũrakora kũndũ kũu guothe thaa ici gwakirwo gũkĩgĩe developwo, ona ũndũ ũngĩhota kwĩgũrĩra kamũgũnda gaku. So ngera andũ atĩrĩrĩ, mirioni ĩyo yaku ĩmwe, ngiri icio ciaku 500, mirioni icio ciaku 2, the best thing you can do nĩ kũ-invest thĩinĩ wa real estate. Na kũngĩhotekeka, kũngĩhotekeka ona tiga maũndũ maingĩ, you want a peace to kũgĩa na the peace of mind, ĩ ũndũ ũtarakũhe stress, ũndũ ũtarakũhe pressure, ũndũ ũtarakũhe gũgũthumbũra atĩ ndũrakũraria ũtarĩ toro, amba ũinvest thĩinĩ wa real estate, amba ũgĩe na mĩgũnda, amba ũgĩe na ploti ciretanio na rĩtwa rĩaku, amba ũgĩe na title deed ciretanio na rĩtwa rĩaku. Rĩu nĩ ndĩrageria gwĩciria nĩkĩ kĩratũmire ngoretwo ngĩka that Ũthuthuria nĩkĩ kĩratũmire thirikari ĩhe barabara ya kuma Thika nginya Matu mbeca nyingĩ ũguo ĩtuo dual carriage. Ũgekora kũndũ kũu iganda iria cirakwo nĩ iganda imwe cia goro mũno. Ta rĩu atongoria acio itegũtira ta marĩtwa, ũrakora mũndũ agũra mũgũnda eka 400 wothe ahanda makorobea, ũngĩ athiĩ ahanda mababaĩ, nini maembe, tondũ kũu maembe nĩ makũraga mũno. Ũgacoka ũgakora iganda iria cirakwo kũu cia juice na cia maũndũ macio nĩ iganda cia bata mũno. Nĩkĩo tũrera andũ atĩrĩrĩ, let us to take this opportunity andũ aitũ tũke tũ invest. Na ithuĩ twĩ kambuni ya Provision Land and Property na gũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩhota kũigĩra mũgũnda thĩinĩ wa Machakos County. Na njugaga atĩ he mũndũ ũranjĩra atĩ Machakos nĩ kũraihu, ndĩramwĩra nĩ kũraihu, na tondũ angĩkorwo nĩ ũkuma Thika town ũthiĩ kũndũ na ndagĩka 50 kana ithaa rĩmwe rĩ, waiga nĩ kũraihu, nĩ kũraihu na nĩ gũtirĩ kũndũ kũraihu as long bũrũri wa Kenya. Ithuĩ twĩ andũ arĩa me Qatar, arĩa me Dubai, arĩa me America, acio angĩ me Germany, mwĩ bũrũri wa kũraihu. Na ũrakora niĩ ndĩ gũkũ Kenya no ndaiga atĩrĩrĩ, atĩ Thika nĩ haraihu, atĩ Nairobi nĩ kũraihu, atĩ Nyandarua nĩ kũraihu, atĩ Machakos nĩ kũraihu. No korwo no ũgĩe na mind ya investment, ĩkorwo no ũgĩe na meciria ma investment, ũmenye atĩ Kenya ndĩrandandũrwo, ndĩraneneha makĩria ma ũguo ĩigana, no andũ o mũthenya nĩ kuongereka ĩrongerereka. Nĩkĩo ũrakora atĩ mĩgũnda ĩrĩa yarĩ ya raithi ũmũthĩ ũyũ nĩyo ĩna goro mũno. So ithuĩ twĩ haha kambuni ya Provision nĩgetha tũkũnyite ũgeni, tũkwĩre atĩ ithuĩ twĩ ta rĩu ithuĩ twĩna mĩgũnda tũramwenderia kĩa kĩmwe kĩa 50 by 100 hapa tũrakwenderia only 250,000 tu. Na nĩ tũrera mũndũ 250,000 nĩ inclusive title deed. Koguo warĩha 250,000 tũtiracoka tũgakwĩra atĩ nĩ ũraruta 30,000 kana 50,000. Provision Land and Properties Limited nĩ kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Twĩna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, ndagĩka 10 kuma Matu Town, cia mũigana wa 50 by 100. Thogora nĩ 250,000 na no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Waigĩra deposit ya 100,000 ũrĩhe 285,000. Broti ici nĩ ikuhĩrĩirio nĩ maĩ, thitima na macukuru. Kwa ũhoro makĩria tũcerere ofici citũ mũciĩ mũnene wa Thika, nyũmba ĩtagwo Clearborn Towers, kũrigania na Safaricom Customer Care, room number E9, kana ũtũhũrĩre thimũ 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Muthikiriria, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na CEO wa kũrĩa Provision Land and Properties Limited, na ndĩrona mĩtambo ta hagũka mwena wa gwake ĩtagwo kĩrĩa, no nĩ atũthomithia maũndũ mega mũno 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 ũhoro wa ũigithia na why we should invest in lands. Na nĩ ndathoma tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Nĩ atwĩra population ya Kenya no gũkũra ĩrakũra, no Kenya ndĩrandandũrwo. Na agĩcoka atwĩra rĩu population na athiĩ atwĩkĩire kĩrĩa statistic ũrĩa andũ matarwo after 10 years Kenya marongerereka, no mũgũnda Kenya ndũrongerera, na agatũhe thirio ya kũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda kũrĩa gwitũ Kenya. Na rĩu tondũ mĩtambo mwena wa CEO wa Professional and Properties nĩ amba kũhagũka mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ tũkũmwetha next week or next week but one athiĩ na mbere na gũtũtirihĩra ũhoro ũcio. No nĩ ũhoro mũthaka mũno na tũgũkinyia tabarĩra itũ hau. Ciũria no ũthiĩ na mbere na kũndũmĩra ciũria ciaku, makorwo kũrĩa Crebon Towers kũrĩa mũciĩ wa Thika, na ũngĩkĩenda kwaranĩria na CEO nĩ ngũgũthakĩra kĩmenyithia gĩkĩ nĩguo wone namba ciao. Na niĩ ngugĩre ũhoro ngwĩre bye bye until next time. Tũcemanie haha mĩtambo-inĩ ya Pacific Waves Television. Njĩtagwo Kĩarie wa Prestige. Bye bye. Bye bye. Provision Land and Properties Limited nĩ kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Twĩna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, ndagĩka 10 kuma Matu Town, cia mũigana wa 50 by 100. Thogora nĩ 250,000 na no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Waigĩra deposit ya 100,000 ũrĩhe 285,000. Broti ici nĩ ikuhĩrĩirio nĩ maĩ, thitima na macukuru. Kwa ũhoro makĩria tũcerere ofici citũ mũciĩ mũnene wa Thika, nyũmba ĩtagwo Clearborn Towers, kũrigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana ũtũhũrĩre thimũ 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific, Pacific Wave TV. Menyuge na neta, Pacific, Pacific Waves Radio. Pacific Waves TV. Pacific Waves TV.